andu aingi muno tumakanjuria kirira giki mwaragia ni gigukinyira mbeu njithi kirira giki mwina kio ni gukorwo gigitigirwo njiarwa kana no kirira muko aria muri athuri uguo gicoke thutha wa miaka 50 nyingi tucoke haria twari icio nicio ndenda turuge ndenda ture undu wigie mbeu njithi na unduire tukumatonya atia tukumaingira atia ni maingirite kwina andu maraigwa mugambo na uria turaria akorwo ona amwe ao tutiramaruta ithuĩ turi aciari tutiramaruta ruthiomire haha naho atia ndikiri na aria tuko tukiarĩrĩria ndeto icio Wanjiru Gichangi karibu sana. Asante sana. Ni miaka igana kindu inetha tuguo mundu wa dakika gati mundu wa toge flash ujira sorry ora tuye nguhuragira no geithia roreri rucini ruru nani mwiroreri ngeto Wanjiru wa Gichangi ndi muithie geni wa mbari ya Gichangi kuma Kirinyaga na umuthenya ni njugaga ni thayo ndakena ni gukorwo guku na Mr Jenga once more Kirinyaga ni kimwatukiria anga gutire tiga mbebo ndiriwa kuna mbebo tukuna riwa rioru muthenya guciria kuiganine kundu kuothe na won kuthayo guciria kuthayo mwingi ukira gukwanga nanga thayo asanti toma ni gutwara he kwa Pegi muthi muogore Kirinyaga hamwe endete muno gutwirorera ni njue mitambo-ini nyingi twina muthuriti Kirige wa Ng'ang'a thayo ma karibu asanti tiriri twirigaine we ni mararaja na gikura no ngiengia twaikara haha niguo tuko tukirunga cia gikuyu gitu no ni ndigikuona kuria mitambo-ini niguo na ringi ngakuona kuria mwina studio egwetwate Susu wa Mathare Susu wa Mathare ni mwithaga ni ngukuona ringi mwina Susu wa Mathare haria mwaritie muno muteretete muno tukiaria maundu meri matwigie na ngacokia ngatho na ndaikia maitho ngona ona haria mario hau ni mbeu njithi niguo na mama guo ndakitira gukwaria ciaku hindi ciothe twinake Kamau akiriri ni njiragwo riria ngumwirorera ni ngoraga ni angeithagia muno na ngakena muno ngamwirahira no mwana acugagirio kwa nyarume kana kwa mama we uguo haria njikaraga haria ndamukuhiriria uguo ndiaga o kindu nguma nakio kuma Gitwe very nice uihwa ni uihwa geithie roreri rucini ruru okay ni thayo mwiroreri ndamugeithia rucini rwa muthi ambere ni gucokia ngatho ni gutuhe kanya gaka ona gutuikariria giti giki gutuhe maitho manyu na gutuhe matu manyu Ngai wa muoyo aromurathima Murungu imenyaga hea ibata cia kinya irio kone kuhatikwo ni iria ingi nie njitagwo Kirige wa Ng'ang'a ndi muirimu wa mbari ya Gititu ndi muihwa na cera mbari ya Kiiro na ndi Githumba Githaku kia Mbui mwari wa Wainaina nyumba nini ya Njeri mwari wa Kirige niwe maitu kungu maitu na hunyo wake ngurite thi na Mwangi ngaiciarwo ni Maina Mwangi mame wathani-ini Murigaro wa Mandoti Kamunya Itoka wa Ithong'o ndi mwaramiria gicigi ni Mwangi na Irungu na oho ngatungwo Gikuyu-ini ngacugio Gikuyu ngatuika mwenjeri wa kirira gwitu ni kuria Gatundu ya Kianda kundu gwitagwo Kiganjo Cura gwa Kimani wa Ng'ang'a na ndikiri muikari wa Githurai nikuo mathagira uboco na muthenya ni njugaga ni thayo ria twacokia ngatho muno na kiuria giakwa kia mbere na ndakuria kiuria giki tondu nie ni njuragio muno ria nguthi twaikara na athuri handu ukaigwa mundu akuria na riu we na miaka iyo yaku ri kira giki giothe wamenyeire ko ngakimwati miaka tondu nie ndakianjirie gukienjera kirira tene muno kundu ndekaga story kwa Susu Jabi wana muigua hihi na muigua ko gathie ko gwa Susu Jabi na twagioka tu saritie kirira kirira giki uri kiruta ko na rika riaku ko kiugaga atiriri hana mera ithare
harĩ mũgumo. Hanamera ithare harĩ mũgumo. harĩ mũgumo. Ndũngĩthiĩ, o mũndũ nĩ arĩ kĩheo gĩake, tondũ rĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ ũndũire kana twarie maya tũraria ma mbeũ njĩthĩ, nĩ ũrakora atĩ ona kũrĩ mũndũ wambirie kũina e mũnini, kĩheo gĩake okĩte ainĩte. Watuĩria wega ũkaigua atĩ kwao gũtirĩ mũini, no he cũwe wao waumĩte gwa Ithiegeni, Angũi aya aimĩte kwa Ngũi, nĩokire agĩtiga ndĩra cia ũini gũkũ, no arĩa maciarĩtwo rũciaro kuma harĩa aimire rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ, rwa kana nĩruo rwakinyĩrwo nĩ kĩheo kĩu. Nĩkĩo ũraigua ngiuga hanamera ithare harĩ mũgumo. Wa gatatũ, wa kerĩ nĩ gũkora atĩ gũthiĩ nĩ kũhĩga na thĩna nĩ mwarimũ. Tondũ ta rĩu rĩrĩa ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ nĩ twambĩte tũkarora ũguo na tũkamenya atĩ, na tũgetĩkĩra atĩ kwĩna thĩna twĩnaguo. Twamenya twĩna thĩna tũkageria kũrora thĩna ũyũ ũngĩkorwo ũraima ha. Twathomire tũkĩrĩkia, tũtirĩ mawĩra, aciari aitũ nĩ arwaru, gũtirĩ kũndũ tũtatwarĩtwo, gũtirĩ kũndũ tũtageretie maũndũ maya. Wacoka harĩa thutha ũgakora kaũndũ karĩa karamũhũra kana karĩa mbeũ njĩthĩ ĩringĩtwo nĩko, nĩ ũgũkora atĩ rĩu ta niĩ Kĩrigi ũrĩa ndatuĩtwo, wĩra ũrĩa arutaga ndakinyanĩirie ũrĩa abatiĩ kũruta, ũguo eheririo nĩ rĩtwa rĩrĩ tondũ he ũrĩa atuĩtwo, ũrĩa warĩ mwene rĩtwa rĩu e wa mbere. Twauma rũciaro rwa Kĩrigi ũrĩa rĩ, ũrĩa warĩ wa mbere rĩ, rwa kerĩ, rwa gatatũ, rĩu niĩ ndakinya rwa kana rĩ, Gĩkũyũ-inĩ mũtihũragwo, tũtikinyaga rũciaro rwa 10 nĩguo mbara yanjĩrĩrie, kinyaga rũciaro rwa kana. Rwa kana. Mbara ĩkanjia kana ĩgathira? Ĩkanjĩrĩria hau. Ala, ta rĩu ona mbeũ njĩthĩ arĩa ingĩ thaa ici marahũkĩte kĩrĩra-inĩ rĩ, ũreka ithabu rĩa harĩa rĩngĩ okorwo nĩ ũgũrani kwao wahingĩirwo, guka ũrĩa okorwo matarĩte ũguo ũgakora twĩ rũciaro-inĩ rwa kana. Rũciaro rũrũ rwa kana nake Ngai ndeninagĩra na nĩ watha nyingĩ, akamenya na niĩ ngwarahũra aya tondũ ona nĩ wĩiguaga gũkĩrwo atĩ mũngĩkaremera Ngai kana mũngĩkaga gwĩka ũrĩa maithe manyu marĩkanĩire nake, mũgathagwo nĩ ngenge. Ngenge icio rĩ, ngenge icio nĩcio mbeũ ĩyo njĩthĩ yothe ũrakora nĩ yarahũkĩte kĩrĩra-inĩ, na wamũthikĩrĩria ũkamenya atĩ nowe wateire kĩrĩra kĩu. Niĩ ngiuge koguo kaitũ nĩ aheanire kĩrĩra kĩrigĩrĩ ĩngarana. Korwo nĩ etĩkĩrire wĩra ũrĩa aciarĩtwo kana wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ mũhĩrĩga wao wacera mbarĩ ya Kĩirũ-rĩ, thĩinĩ wa rũrĩrĩ, angĩrĩ oho. Na tondũ nĩ aheririo rĩ, Gĩkũyũ gĩtiheaga hiti keri, physically na spiritually. Rĩu ũgakora na niĩ nĩ niĩ ndĩrarĩhio mathirĩ kana nĩ niĩ ndĩrarĩhio kĩrĩa guka witũ arĩ eke atĩa, arĩ ahingie na akinyanĩrie thĩinĩ wa thĩ. Na twĩna ruo rũingĩ mũno na thĩna mũingĩ mũno, tondũ wĩra ũyũ ti mũhũthũ wa kũrangĩra kana gũcokia kĩrĩra, na mbeũ njĩthĩ na njiarwa iria igũka ciũke harĩa igũkorerera nacio ithiĩ na mbere. No mũnyaka ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ twĩna athuri me mbere itũ, arĩa tũngĩrigwo nĩ kaũndũ nĩ tũthiaga tũkamoria ũrĩa tũgũcokia kĩrĩra gĩkĩ. Ta rĩu niĩ nĩ njathĩtwo na ngonio, ndagũranĩrwo nĩ baba rĩ, ngũranĩirwo nĩ baba wĩra ũrĩa ndĩnaguo thĩinĩ wa thĩ rĩ, nĩ wa gũciara na kũrera. Nĩ nyonete ũthingu ũcio atĩ njiare na ndere na ngerwo mũtumia wĩ ciana ndateagwo, tondũ rĩrĩa ateo ngũkorwo ngiumagaria indo ciakwa, indo iria ngũkorwo hetwo nĩ Ngai. Tondũ rĩrĩa wanyitithanio na rĩrĩa twaragia ũhoro wa magongona rĩ, ũngĩnyitithania mbũri na mũtumia na mũthuri, ciothe nĩ cia magongona. Igongona rĩngĩrutwo nĩ mbũri, mũtumia na mũthuri, rĩakinya harĩa igũrũ rĩohaga kĩgongona kĩu nĩkĩo gĩciaraga kĩrathimo. Nĩkĩo gĩciaraga kĩrathimo kĩrĩa tũtũraga twethaga na tũtirakĩona. Ngiuga ũguo ndĩraiga atĩ mũthuri nĩ ekũgũra mũtumia nake agũrwo nĩ egũka aciare gũkũ, mbũri nayo nĩ ĩgũthĩnjwo kũrĩa irathimo cia mũtumia. Na nĩ thayũ. Nĩ njũĩ nĩ ũgũtwĩra ũrĩa arahũkĩra ha, nĩ ndaigua gweta kiugo kwarahũka.
uria arahukira ha o ati ni ukwanjia kumathakirira ni ukwanjia kwenjera na nginya ukinyeru haha ukinyete na no tulicoka turanie twina andu angi tiga no inywe ni murarahura angi ni murokiria angi ni murathi mukiaragiria angi ni muracemania na mundu wa kwira ni he undu njiguaga no ndiramenya ni atia nginya riria arikinya handu mwire na we we mujiro kina niki ni una wa ajiro ureka uragutwarithia no ajiro ningi twacoka twakinya handu andu makeyuria no arume mararuhukai kana atumia nao ni marathie nao kwigira na kwimenya na kumenya haria maumite tona ndori ugo tondu wariri na gitio kinene waingira irabu-ini ici twina cio guku urakora muiretu anyuire njohi yothe ya ithe akinina akiria mburi tatie mwana tigire no nao nginya riu airetu aya nio maratura nginya iciri uraigua kiho yake wapi kisu turege iciri twiha hari ruriri rwitu rwa tumia rwa Sara twiha wao ni baraseke batauthi banini no uria ndingiuga ni undu athuri ni mokirite piu kirire-ini ugakora tondu nywe muna opportunity ya gucemania kundu maybe reke tuge ta mahoteli kana ona kuwirabu-ini kana ona vandu secluded athuri mangiaria batatumia maybe makaga opportunity teo na no amenya mwana onaye waku muthuri tenjenga ikaraga mathaa maria maingi na nyina koguo korwo no gukorwo na empowerment ya atumia magi kuyu mamenyekirira ati we utamuthuri tanjenga bari urathi kumathira kirira bena bona bo kando batuito batumia mangiaria ciao tondu ya rumena matingitiri basiaka matibota so ni kurabatara atumia gukorwo na maybe ngurubu kana tumicemanio twiko uria atumia magi kuyu mekuruto tondu arume kana athuri no mamenye biyo kirira kiothe na magongona mothe batine maracokia mucie ni kuramenya ko mutumia waku ni oi kuri othiaga kirira mutumia waku ni oi magongona maria wikaga ta muthuri no menyaga kumenya na kiarira mwana ndui actually ugukora micii ria athuri marikeire piu kirire-ini nikuo kuna kwao gutena thayo biu tondu riria athi kumathakirira na amenya uria kwagirirwo kuthie maybe oka mucie mucerere kana maybe ndeneka magongona fulani tondu meri matinyitanĩrio at the same time athi egukora mutumia murakaru mutumia arakara niki ndena mube makinya kana mitaratara nawe ndena ugi ucio wa kumenya koguo korwo no kubingukia ati kuri athuri marathie micemanio ya kumatha kuria korwo athi kugioro nginya na avenue ona cio cia atumia na nitugaga nginya na kithungu ati if you educate a girl child why educate community yothe korwo na gikuyu giki ona kio no kioere uritu be atumia ona mwana wa muiretu ndina kiuga ati inywe mwamenya kirira tutiko expand but nigo gukinya warie tondu kirirona kingi kiuma baria riko kana tutiuga ngemi ciumaga o mucie no we mucie riko-ini mathiga maria athatu tondu riko ritikionagio kiria no we ba riko-ini mathiga-ini macio kite mutumia koguo koro atumia no mabeo kanya kau ga kwimenya tondu yambagiriria na kwimenya we menya weo wako umite kuthoguo no umwitanitio atia kwanyu mwikaga atia migambo ya kwanyu maundu ma kwanyu ni uri bota nginya ubaria riko una kiiritu muraruga ni uri kera ngania kuria tutibikanagia na aria ugagaikuria ndo amego ciugo maybe tutangiaria na baba no tubote kwaria na susu kana na tata kana na mami aganjira ndukanabika kwa ngania tutibikanagia niki twari undu kana mubiri gocio tutiguanaga no we utamuthuri ni be ukoro bena binya banini kwira muiretu ndukabike kwa ngania yesu ni ugukauga na ndikwenda uthoni ucio no mwana ucio ni gukumena no koro wa kinyeirie ugi ucio nyina akietha kaundu akirigisa na nyungu tugaga ona mwana angiura ni etago na nyungu nanga kumuthuri angikithibo nyungu-ini yete mwana ndegwito no nyina ningi womb njira iria baria mwana ni very very important ureri-ini tondu mutumia uyu ena ugi kuyu ni ekubota kwariria mwana uria akimumoyaga aronda yani ugi ucio na ugi kuyu ucio na tradition na mau intention maria mothe ongienda mwana ucio agakura namo muciari wa mutumia ni ekubota nginya kumeta mwana ucio aronda so koro atumia no tuge no marageria tontu tatene teta 2016 2015 na kuma tamenya nginya kwimenya no marageria but
kuna room oratha ni kurendeka mo ndingiboya aria riu mekiriri-ini na aria riu mabota ku organize Kikuyu Academy tundu tatu na maybe korwo no tugicokerio gwa tanda kundu andu mekuthie meiturure na mathina mao na mundu nginya abote kwaria na kumenya na kugiba tondu uria turanora na uria noguo but uria ndi kiria kiragiria speed kana youth nginya ikinyirwo ni Gikuyu ni gukorwo manyina matewi muciari wa mutumia ndari arakinya bandu bakuga maniyo ndita mutumia mwene guku ndiyo biu toni ugukora kuro mutumia Gikuyu-ini etagirira murango wa nyumba bingoro ni meindi arotoro kana irio cia kana gakithie skuru kiroko irugagwo ni mwiretu wa wira mutumia arauriri na ndaratarate akibingura murango ucio aruga kira kiothe gikuingira yare matena thuri tondu te andu mothe makina thuri nyumba we uta mutumia rira una kana kanini na ni karathie skuru wabingura murango ucio kiroko ndona bingura tu toni gwakia wabingura ukiugaga ndabingura nyumba eno yakwa ndetio theri na kira kiothe kiega ati mundu othe kumira murango kitobo mekumira no bo megucokera uma na kirathimo na agicoka gutindiro angicokia aba no riu riria binguriro ni mundu wa wira rero anjiro muritu wa wira no uri hingura na no yo ri ruga no uri twara ciana no uri rugira nginya muthuri wa mutumia uyu ne kuthambia nginya rumu ire igongona tigo uguo na mariri ma gukiara riu no na riu nagacenjia bed sheets riu na ndikwenda atumia mume aba munyina meirie ngoro mukiuga ndirenda mwarute wira na kana mukoro empowered kana what not no ubote gukira ona thaa 10:30 iyo yaikoro dia wira kunene kai kubingura murango na kuga utheri no guo wetikira arinda gikacigana kai kwigirira cai tondu ona gutwikaga irio no urongorie kindu ni irio aiko tugukaga aba mbara nduge gacai na ngoro yakwa itheru ngiugaga mundu othe okunywa cai ni tukwiguanira kato muma wa irio wa kanua kai utangenyuithie ciana ciaku muma wa kwenda ukunja ukirugaga cai kau mwana akwa thie skuru ndegukoro bullied mwana akwa thie skuru ndegutwika kimaramari na kuu yani uroba tore matha isirigicaga mburi ciao kai atumia Magikuyu matangiruto nginya gukirigisa ciana niketha tugitire tonto akugitire iretwe na lego makiendire nyama embuseri tatwire atirire na we ugigakinya kwenjera kira uguo wenjeire no kamenya ati we gwaku no nginya ukire rucine uhingure murango ni turiyera andu niki gitumi no nginya urukira uhingure murango uhariria andu aku no athikirika no ni ukuigua Proverbs 31 mutumia no mutumia ngatha no nekaga atia no taturehe tu tondu andu ingi meciragia twaragia kirera giki ni kwago wa gwika na angi ni nguigua makenjuria na niguo waragia githungu kiega wi Citizen wathirie kwaria Gikuyu giake na tutiaragia Gikuyu tondu tutue githungu na tutiaragia cia unduire tondu hatiri undu ungi tutindaga uguo guku ta soka haria bara nginyo mundu gukwirorera umwire kiria giatumire wigire kana wicarie aria manjui ni moi ndi muthomu bakuthoma na kuoi ndi muthomu no riu na biashara yaku ndi mene na biashara yakwa ro na aria manjui aria ni moi ningiruta biashara ya mundu muthomu no riu ni ukuthoma icio ciothe riu aba ni baria riu ndambiririe kwimenya na kwiyetha ni ukuthoma ukugia nginya masters yo no twike the very best ugie biashara njega batugakora rwimbo no gicandi tandingoingo nona kanyamu karia kaingira maine ma ng'ombe gatindaga kithiururuka gati uyu ndu ngitiga usakira riu sakira icio cia muturire nicio ciatumire nyambe njikare thi mbure post tondu I was an ex banker nindaribagwo wega ndaruta wira na bengi iritwa Kenya na ndaribagwo wega but seriously nginya thayo wa ngoro nduri na rimwe andu ni meciragia ati mundu agaga thayo ni undu wa kwaga mbia no ukorwo una mbeca piu mana thayo wa ngoro ndungiwona kana maundu maku matirathi urathi kidogo ugacoka wathi ugacoka riu circular motion yo niyo yatumire njikare thi na ndari na munyaka tondu ngarana Wanjiru Susu niwe wakinde wandelire after mami aburuka so I had someone ndari na mundu wa gucokera kumwira riu uria kwa bana tikwega ni gwatura riu ake akamba agetwa first wa uria muciari kiuria kena kaurito kidogo
amba gukurora ta ni mathara uka nindu yani nindu yorariria urageria kuga ati ari we no wa Ndeto toire kumamba kuruga iyo ni instinct ya muciari by the mundu urerorera mwiroreri wathiku muciari wa muria kiuria amba kuigino kana akurora na ritho ringi gukuna no ikuritho muciari agwikagia ati koro ni rubi ndungi abubusa magego gutire ndugakue ngoro mube chance ambe mathia magecokera anjurio guniki then the next time ukamuria be persistent no ndugaikorwo disrespectful muthenya ungi umurie o wega na kabura na gitio ndukumuria na ati nikio ndeteu ni undu gukutikwega riuba wicio nacio ni maundu moru nginya me ukora gukira maria unamo so ukuthie na gitio muthenya wa mbere nduka expect answer ko aria matego gucokeria muthenya ucio muthenya wa keri athie thugunde imwana no iri wa ukakumuria ndukumuria tunjagaga wira niki ukumwira njethete wira wan ngagia mbesa ndirateithika kibiko nikio kiu ngomaga nitangomaga njanjukiraga ogwikira nguo thie wira riu ukamutariria tuma undu twaku tondu akoni ta muciari wa mutumia taningia ira cucui gundu kumubitha you are naked but not ashamed urathie ukeruturura tondu ni muciari waku akumwira okwira u ukathie ukeruturura at first akuigino kana akurore uru ria keriru agwite kakeberi-ini maybe na kumutaru so andu ari na be bandu kabwa tura-ini ya marigo aria tuembise tu kuthikirira marigo no aranjo bari oranjirite kai kurathia tandariria bakinyire bau atia riu ngikimwira kinjira no riu we utonu we wa mbere ritwa riakwa gwitu riu kuria we umite tiko kwabikite tondu ani ngarana kuga kunjira gwitu kuria umite ritwa rino ari we ni gukokire guku so ritwa ria ndabeo itiri ya gukwabikite obviously ni ria kuria umire kogwe kwanja gwitu susu wakwa riu we tondu to ritwa riri ni twekaga no riu ingi ukangibika riu ndewe kwira mari atigire niki o mundu egitumi taruko mundu maybe angikoro kwao mathia kanitha ya mutaratara maybe ta PCA kana ACK kana whichever batoki abike kwa mubea kindokaga akarekia maya agatiga makwao tondu mwire tundu ni mutuga kwene kogwa wathio na mathina maku e ukwira riu acio twatigire maundu macio ni mari na kibonia but tugitiga tondu ni twokire riu bo ni uri nderiro maria twatigire kana maria cucu atane kana generation ya mamami bau ni bo ndanjirie kuga aya niki kithomo kingi kurikira maundu mingi maria riu moma maria kuingira ndini muno ndui riu most of the time ukoraga ndini na maundu mitu ti mothe manyitanaga koguko mundu angingira ndini uge wao ni ri kuraithi na ni human nature go pick kare raithi so angikoro abanda thaha maundu ni mingi ni nguthinjiro mburi aciari makwa ni mekubatara kumenya ni ndirathahire na maundu ne iri wina nginya shame na aba bangi bandini ona ndathaha ngubatara kuthikeberi-ini akondi wa Katholiki thikeberi-ini na mubea ona guti mundu ekumenya ungioyerike kuthi ndukoye no mbuthu ukariganirwo no woye mbuthu thina nduna thira ni ugokorie mundu ungi koguo bau bakurekia ni undu wa one shame tondu ngibota gukorwa ati ituri-ini rianyu no we wiki wigite unduire urigiceirio ni riu gutwika andu mambago gutua murogi I think the first insult ukugia wamenya by the mwithikiriria muthenya uria ukaruta kuga ati ni wenda kwimenya ukoro wibariirie thiini wa locality ria wikaraga ukoro wibariirie kwamba kudeal na gwitwo kiugo murogi tondu angandu matimenyaga difference ya kwimenya na kumenya maundu makwanyu na maybe ndeci tucio athia kwago riu okoro urindi tondu ana riu njikarite abangamenya Wanjiru mathina makwa maybe ndingira mundu mathina makwa na maria ndanabota ku overcome after kumenya maundu makwa masusu na maundu mari ritwa riake na expectations ya ritwa riake mundu no uge ai tuwanga ni tuingi bawe reke thie guku kungi so mathina ma mundu ni ndambiririe ni undu wa kithiururi kia muturire macio magituma uthie riu ukemenya njurie niki ndirabura sakura yani ndwikire ndingoingo muturire-ini aria twathomire na muni magire micii ni magire ciana ndari mugi kumakira gutikundu ndirathie mbere ndiracoka thutha na gutikindu kiuruta thiri ucio wa ritwa tarugo muthuri tikirigie kugaga ritwa Wanjiru ritikuvuraga ati uthine uthire kuma mabura makathira maybe mathina mangi but ritwa rikuthiururukagia
ndũrathiĩ mbere ndũracoka thutha ũtũraga ũũ No how, mark time. inacia tu ũgakora arĩa ngia mathomire namo maroraga ũkarigwo hĩa kana ndabĩtũkĩire irio kũirũge na no rĩtwa so nĩ wega kwĩmenya ũrĩa ndĩngĩũria mũthikĩrĩria kana mũndũ mwĩthĩ mbeũ njĩthĩ kana aya rĩu Gen Z mekũu nja na mũndũ nĩ araremwo angĩbota atĩa kũmenya onakorwo amenya o kanini to nginya ũmenye gĩkũyũ gĩtĩ mwarimũ to nginya ũmenye maũndũ mothe but tamenya weũ nawe mũtumia ũũ mũciĩ na ũũ na mwana tamenya we ambĩrĩria na self we mwenyewe weũ niũ ndĩ Wanjirũ njiarĩtwo kũna mami nĩ ng'ania baba nũ cũcũ nũ nduĩtwo gũkũ ĩkanĩrĩtwo mami athire akigua ta rĩu mathaa ici marathiĩ online ũkoria the best Kikuyu name for a girl Ngai ũkamwĩta rĩtwa nginya ona kwanyu gũtirĩ rĩu mwana ũcio spirit ĩrĩa ĩkamũingĩra ĩgakorwo ĩrĩkũ agakoragwo tondũ kũ mũndũ na kũ mũndũ so nĩ mwana ũraciara kana nĩ ndũ yani kũ no nginya bakorwo wĩte spirit reka tumĩte spirit tukabũthĩrĩta ngoma na no cio tondũ arĩ to nĩ ngomi rĩu ngoma ĩrĩa ingĩra mwana ũcio abetwo rĩtwa rĩa kũnganĩrĩrio kuona ndaramenyeka atuĩtwo nĩ ĩrĩkũ korate mwana kongĩciara note kũ mũndũ ugaga tũtiguanaga na mami koguo ndĩngĩmũciara haya nĩ sawa no rĩu arafu ũcio waciara no ũcio agakorwo wasi na agakua rĩu agakua mbara ĩrĩa nyina waku uma mũciari akue na akue wagu Gĩkũyũ nĩ tũrate ciana mũno na atumia nĩ irĩtu arĩa mũkũgĩa ciana kana mũna ciana already kũu nje igacoka maybe mwaciarire na mũtharanũi na akĩũra kana mũndũ wa mbegũ na akĩũra please ndamũthaitha ciana icio nĩ ibeo marĩtwa kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire akorwo ndũna mũthuri ona ko mũtiguana na mami waku anga wagĩire ibu tene aciari nĩ mĩingataga mũndũ wagĩ ibu kero ũtware okũrĩa ũrũmire okũrĩa ibu rĩu rĩrũmire rĩthire karererwo kuo kĩu ti gĩtũmi enough gĩa gũka kũnganĩria mwana rĩtwa gũkũ tũcoke kũ matatĩ-inĩ anga rĩrĩa ndaikarĩte aba nĩ twaririe ũboro wa tata okagĩra kũrerera kĩirĩtu kũrera mwana wa mũirĩtu we ũtena mũthuri takorwo na relationship njega na matata na tata tondũ mũtumia ona ndũkĩmenye ta mũtumia mbere ũcoke ũmenye tata wigĩrĩrĩki na nĩ wega ikorwo kũ mwana agwĩtaga tata mũthikĩrĩria na nĩ ũrona maica maku pio nĩ marathiĩ circular etha mwana ũcio tondũ ona matata membara nyingĩ tarũgamĩra hau tondũ hau no ndenda gũkũria atĩrĩrĩ ona matata maya matiĩũĩ wacoka rĩu ningĩ na kũrĩa ona tata ũcio nake wathiĩ wa mũthikĩrĩria ũkaigua mũndũ ũcio onake ndeũĩ no ndenda gĩkĩ no kĩondo tũramba nĩ tũgũthianga mũngĩnjĩtĩkĩria tũthiĩ series ta igĩrĩ ithatũ inyarĩ tũthiĩ tũkĩmenyaga ũrĩa andũ aya megũthiĩ na ciũria iria ihana nĩ nyingĩ mũno ũkauga atĩrĩrĩ good morning Jenga thank you for this wonderful show niĩ gwitũ nĩ gĩtarũ na otoguo Wanjirũ uga ona niĩ ndũraga hau aruga ona niĩ ndũraga hau gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩu I've been working in several places but every time I find myself just losing the job without anything I can show akauga I still live at our place well some of my cousins and others have already left and some have even gone to the United States nike igeka na niĩ ndĩgĩre na ndĩmenye what can I do ũhoro wa haha kwĩgĩra wega nĩ atĩ rĩrĩa wa Gĩcangi athire kwĩgĩra ndaumĩrĩire kũndũ kwĩna andũ a gwĩthokia andũ mekũmũhe kĩrĩra kĩogomu na ugakora andũ aingĩ nĩ marathiĩ ũkaigua nĩ arathire kwĩgĩra acoka agathiĩ kũrĩ ago acio agwĩthokia mũndũ mbeũ njĩthĩ ya maratwĩrora mũndũ ũrathikĩrĩria kaigua onania anga hau nĩho ndĩ tarĩu ta ũyũ ũratwandĩkĩra gĩtarũ akauga onania anga haha nĩho ndĩ thiũrũrũkaga haha hatirĩ handũ ndicokaga kumbĩra haha kwĩgĩra nĩ kuga atĩa na mũndũ arĩ anjia ũhoro wa kwĩgĩra na thayũ nguga atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩgĩra rĩ mũno Gen Z na andũ arĩa twĩrikainĩ rĩmwe rĩrĩ inini ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ kũmenya atĩ tũciarĩirwo njera-inĩ
njera spiritual tondu gukire ona magithiete njera matwaritwo njera ni undu wa maundu matiganite tugaciarirwo njera ya ati ona hindi ya bara ya mau ko ndahurire muthungu tutingiamenyire uru wake ngati ko ndamunyitire guoko tutiangigeire nginya na mang'uri maya tureka ate tutingiamenyire horo wa mang'uri uria mekuingira no hari aciari ri gutire mundu tari na thina tondu ni twatiganeirie kigongona kiria kiari gitu kigongona kiria kiarangagira na kenaire kire nginya njira ya kirira na kiria kiratuma ithue tugieke ithue ati tari muiri tucio araiga haria turaga ndaumaga na ngegeria guthi gwetha kirira kwao egukora muciari wake gutire kindu aramenya no ni wega kumenya atiriri we niwe waciarite muciari ucio ugo we niwe wateire ki niwe wateire kirira na wa muciara ukimwita mamu wanyu kana ukimwita baba wanyu muti utegutemwo ndugerekagwo ithanwa wa muciara wa murera na njira itari ya kirira uria akonania ni guciara ni kwiyenda uria nawe ugaciarwo urerwo waga kumuonia nake ndekuonia mwana uriku uguo ni turakinya handu tani ege promote ria gukora muciari ngamwira riu haha ni haikaririe ona ni guthukire nie wa mbere ndarora na kiaria tureretwo nao Githurai aingi ni kuragwo moragitwo angi morire njohi-ini no nani njohi ino ndona ta kungereka ndirenda kundiga nie ni ngorana mwena ungi nyone kana he undu unginde undu ungi ungindeithia wathie kwenjera tondu athuri makire okuo otoguo Wanjiru iga ni imiriire andu mamuonirie njira wega niona ndagicokire gwitu mucie ningikora mama kama akinjira riu haro yaku yumite haha tukwaria wega muno ati haro yothe ya nginya na kiacio muceraga nao yumite irua-ini yumite yumite irua-ini muruira kwene ndomaga ungimenya uguo ati thakame iria waruirie ugiita ya kunyitithanirie na ndira cia kwa mamu wanyu iria yaitikire ya mamu wanyu ugiciarwo ni anyitana neriku ni ndatuika mundu wa kurihio mathiri na mundu agithii kuhoya irua ri ageraga njira eno ati tondu ndiraita thakame imwe na kuria ndiraruira ni gwa baba na baba gutire handu aitire thakame akinjiara uguo ndiraruira kwene niguo nyume na nyume spiritually no nginya thie ngahoe rutha rurira-ini thie ngahoe rutha rwa guita thakame iriku ino ngore mama na ndegwa kana mburi ithano na gacoi ka murati kena nongorio ciako riu twarora kinjira atiriri ndirona ta watukorire kahinda keho the same case nui mwiyembe ndungiciara mukorobia ona thoguo noguo ha noguo hana muruira kwene ndekaga ati ndomaga na tondu ona thoguo aruire agaciareri ciana iria aciarire no ru wake aciarire ciaga na ciagago ici niwe we riu we ni uramwagagia riu we niwe resort ni resort cia uriekire haria cia ekugaga atire kirathimo ki haria etwagethira na tugithondeka hau na turathi tugakorana anake ona mahana atia ugakorwo na muthuri wa rika riaku arakwira ni ndageire kana kamwe na ndire ndagea kangi na ningeretie na njira yothe ndire ndagea kana kangi tukarikarika tuthomete ona ruriri ruru tukarikarika tugakora atiriri ni ndacokire ngirwa ati mutiri mugi wa gutiririra mitahato ni thoguo ota thoguo cio uguciarite ati thoguo akuhe mugunda kuri uri ciaragira ri ni ukumunengera ki thenge munengere thenge niguo akurathimire irio iria irikuraga igakuria ciana irio gaciara na mutumia the same case thoguo muthoni niguo thoni waku waguranirwo ni thoguo tibire ni magakura na githuri gia thenge mutiri waku ri onake ni anengeragwo thenge no ri ni nguria ni yaki ni agutirira mutahato ati umune thenge hakure na kihembe kia uki kwiko kwi undu wa bacire irua-ini riaku ito ndaruaga ngaciare ni kwi andu igua maretwo thiga na agithiga wenjera yego kaigua ni aria morire gukiruo kana mundu wa meire kiganda ni undu wa guoya ni undu wa ndiro icio ri to ni ukoragwo na mwana urarue munini ri thiu nengere uria wa gutirire thenge na kihembe kia uki hakure
bara ciothe waumire nacio kiganda arugame atire mugongo wake uri inamagirira agiguthonde agithondeka ki muthigi waku gutire handu ugakwama ukirehe njiarwa tondu muthigi uyu wathie kurima na uria ngugite wathie kurima kwi mutumia turehe ciana thenge no ndanengera awa ni kuhe mugunda ri na wira rugamirira mugunda na mutumia ni undu umwe haya tuma hau ri tugithie ni tukurora ati o uria tene gwaciaragwo mundu wina gita ona muthi no aciaragwo tikuga ati aiko mwana tene aciaragwo na mieri 9 no muthi aciaragwo na mieri 9 ni kuga gutiri undu ucenjetie koguo irumi na irathimo irioho oguo ciari tene irioho tukerwa atiriri aiko tene ni gwaciaragwo mundu mugo agwete mbugu ona muthi no aciaragwo aiko tene ni gwaciaragwo mundu mugo aciaragwo anyitite mbugu nake murogi aciaragwo na raini cigana ithatu thithi ari kuga atiriri ati uyu urogi wake ti wa guthukia tona ni ukuigua ati mwithaga ni akurumithagia withaga no akurongoragiria aria moka uru ruriri-ini ri marogie kana magongona maria kuruta ugakora riu ningi mwanake aciarirwo agwete mbugu na tondu aciarirwo Pumwani ri kana Kenyatta ri nyina ndamenyi igiteo na mbugu ici hekira cia mutiragirira ruriri-ini na ingi ni ukoraga atiriro na athuri akuru ugakora mundu ni aciarirwo agwete mbugu no hari gakinya kurihia kiria kirathimo kiria okite na kio thino hari gakinya ni kurihia ugakora muthuri ena miaka 56 na ni mwarimu atigitie mieri ina atigitie miaka ina aritae mbugu icio ciatua kurihia akaripu mwana okou thukuru tondu no guciara ona guciara no ugo guciara ni kirathimo gia guciarwo na kio kuma rira waciarirwo ni muciari waku kira oimire na kio nda ya maituguo na nikio koraga gutire mundu ukuonagia uria ukwenda muiritu na uria ukumuhikia ona muru wanyu kwa kana wangine waku kana mamu wanyu ndangikuo uguo ona guciara ni ugo mbugu iria ciambia kumurihia ekoraga aripite kana ga thukuru aripa kana ga thukuru agatwarwo Kenya Kenya kiria tondu abati gukorwo na Kenya kiria aratungata na kio ruriri agatwarwo Kenya riu agatuika nwe mbugu iria ci Kenya-ini ugakora atiriri tondu ona haro-ini ni ukoraga aria ringi mwagwa nao ngari imwe bare hana uguo iruothe kuria mundu ekumite mbugu cokandiriirie uguo ugakora muiritu nake waripwo ri mwana ri uria tuitwo ringi ari muragire nyungu kana aciarirwo mucii ri ithe ndahatire miruru ithe aciarire miruru tondu twiragwo ati mwanake o uria mwanake arua agakirwo gathundo haria ona muiritu ohera ndamu cia bati gwakirwo githuno haria ithe agicoka kuka kweheria kigongona giki gia thaha giake ayuka gutheria mucii riu ukoraga haria muiritu agireire ihu nyumba iria ithe makomaga na nyina mwana kuria aciarirwo ithe ni akiri atia ni aciarire miruru iriku ni agekeire mwana uyu haha amugekera haha ri na ithe ndegwiciara ciana ingi mwana uria ukamuciara atuitwo ithe ucio aciarire miruru uria ukamuciara atuitwo ithe ucio aciarire miruru ni ukoraga ati ona thukuru iria atwarwo akorana na mundu waciaritwo na mbugu igiteo amugera ngero koguo hatire coincidence na ngiuga ati uria tukwiruta njera-ini ino na mbeu njithiri ni ma ni tugukora aciari na aciari tu no nginya matuthikiririe tondu ni wega maririkane ati ona ithuĩ ri matutuite aciari ao ithuĩ twathukirie kirathimo kiao haria thutha ni ithuĩ tutamaneire na nikio urakora ati riu ni ithuĩ kihurite muno niguo tumakinyire tareke nguria atiriri o hanini we ugikorwo Ngai akwendete muno ugithie ugikora mundu urakuonia gacira akwira ni haria na ni wacoka mucii Wanjiru ri nake oka wega muno akora showe nake showe ri okamwira atiriri hau akirimira marigo hau amatanjira kaundu kari urahutagiria
na kiathi amutwarite eniguo nginya ugikemenya na umenye kumbe gathina wakwa umite haha no ruri uracoka ugakora one aciari wa mbere o mateyui na ino riu ni mbeu njithi wakora muciari we ndeyui wa keri muciari woire gacira karia ajirogire ati wona ni ruthario kana ni unduire ruthario ndramaanisha ni dini kana ni unduire ni dini kana ni unduire akona kavanjurire dini-ini dini ndiri njira ngahate miruru dini ndiri njira he haria wihwa akona kenjurire hau aciari nao tugwika atia nao mambe mayukie kira giki kana riu kumanagia na haha ri mbeu ino njithi aya maratwandikira haha ri makauga nani ndarora ni ndrona gathina take muciiri tukuma direct atia tukuma channel atia tariu hindi yo uraigua awa ni ngukora thiri uria ni ndirarihio nake ni ararihio ni ngutwikania na amenye gitumi kiria giatumire kiate to ku gitire mutino niki giatumire age gutwara kirathimo giki giatereirwo haha niki ngagia munyakanie ngaumirira thuri marandara uria kwagiri na niwe gakwira mbeu njithi atiriri mumenyage ati muthini ndangiguteithia to ni uguthi umirire mundu arakwira ni mundu mugo arenda mwenjere kirira gia kwanyu nona gia kwa ondoi itondo ngemi ciuma na muci nona gwa gia kwa ondo ndoi ni nguthi nyumirire handu ngore ati muhiriga wa guka na wa cucu ndwaguranaga uguo ngomba gwika atia nie to ni guka ucio ri kwamba kweheria kirumi kiu kirumi kiu jehererie mucii mugima njoke menye atiriri guka tondu gutire mutino niki giatumire ahikanie muhiriga mataguranaga kana matarianagira nyenjere ngore atiriri nyakerwo ingirania mahingicire magite uthamaki wao magikana undui makana unduire ri magitwika nduriri hindi ria gweheria kirumi kia mucii mugima ta kiu kia mihiriga etaguranaga muciari wakwa haria ri ndukaire ati mundu wi kirumi-ini ndaiguaga tondu mweka undu mugirie munyitagwo ni thahu aga kweherio mukanyitwo ni kirumi kiagwa mucii kiaga kweherio kiambagia kweheria andu uguo mundu wi kirumi-ini ri mundu wi kirumi-ini ona ngithio mwire njira ino niyo tukugera ino ni iratute ndangeigua uguo nie ngahuthira ugi ino igua ni ndepromote ndatwika riu ithe wao ngahuthira ugi ngeheria kirumi kiriku niguo arekio nikio ri ngiuka kumwira riu haha twakinya maitu riu ni mori yaku irendekana yoreri atari kirumi-ini ni ekwarahuka na amenye mori ino ri na newe okukwira yabatie guthie ni tukoretwo tukigeria kurangira aciari ugakigwa igua aubuthuka na kiugo ng'ania wa ng'ania ri niwe wagire kurehe mori ino ni undu wake nona tondu nie ni nyambire ndohiga na ndacemania na thuri ogi manyonia njira iria ngugera ngaima hau ngoka ngakora atiriri ona ni gukora baba witu agire ringi gwika maundu mau kana guka agire gwika maundu mau tondu bara mathie bara ithamirio ri muru wa nyina uria wathire bara ri acoka akorire magaite mugunda wake akora magaite mugunda wake ri makiambia bara makinyitwo ni thahu agucirira mugunda uria warehe haro ya kuga ati mugunda wake no ahamirwo ri ndenjera ngakora atuitwo ithe wa cucu ri ngamenya atiriri tiri na mutumia ni undu umwe uyu ni ithe wa cucu aretia ti tiri aretia ruracio rwa mwari niruo rwaciara bara iriku bara ya tiri ngamenya ati ona kio ni kinyitite mucii na kinyitite mucii ri tiri-ini ni kuo guthukumagirwo kuo guciaragirwo uthiwa na mbere wothe wikuo utonga witu wothe umaga kuo ngamenya atiriri ona niguo moke mathini uguo ri tutana twara mori no ngomba kumehereria kirumi gia tiri niguo marahuke spiritual ndamehereria kirumi gia tiri ri njira ya gutwara mori iria yatumire uyu oke arehe kirumi gia tiri guku kana ruracio rwa cucu ri ikahinguka ati ona mugweteire uguo niwe urakwira
twabatie guthie kuna no tutiathire ni undu wa tondu ona aria twari tuthie nao umwe ni akuire undu ucio kiamba ukirugama uguo aria twinao kirira-ini na anake othe marahukite ndoginya tugere njira ya kumenya ati ithue ni ithue twateire kirira haria thutha ithue ni ithue twateire aciari aitu haria thutha tondu ona ni urakora atiriri nie ndaciara mami ni undu wa haro iria i haria thutha agathio nake mwiritu uria nguhikitie ri agathie na mwa agathie na maitu ni tondu maitu ndetikiritie guciarwo guku tondu uguragwo wagurwo maitu agurwo kuria ciana ici cingiraga cikoragwo cikihandwo muhiriga-ini wa baba ciana ici handwo muhiriga-ini wa baba riria baba eguthia guraririe mburi iria twarite ri na ithe ndagithie kuria atua muka atua ithe muthoni amutua muka na ohio autua wake akindira ati muka wa muthuri uyu ariwe mwari wakwa ni agaciarwo gwake riu urathi ugakora gutire kindu giatwarite gwathirwo gukiugwo na magicoka mucii mwanake tariu tuge ng'ang'a akwa kinya ni kunjiara agukora gutire kindu ndekite na gutire kindu ndagurite nyina wa ndiramwira uhoro ucio ni wakire atia no ahetukirwo ni mahinda aciara kairitu kana ajiara ni mwiritu uria nake wathi kwenjera ugakora kwao kuhana atia itondu ni mweheririe uhoro wa kwenjera nginya na muhiriga uria maragurana na muruguo kana mwariguo uria hana akura nake kuria ri mwana uyu ni anyuite muma wa tiri witu na muma uyu anyuithirio ritwa ria ndari ria arengirwo karurira mwiritu nake acoka kuria ri agathi agacenjia ng'ang'a ritwa akamwita ithe wa akamwita ithe wao agacoka akahika kungi itondu ni akienda kuiga kihiko akahika kungi agathi agaciara ithe waku na riu kuria hika tondu already ena mwana ndekuhikio ni mwanake wa rika ria muthuri wake ekuhikio ni muthuri ona gukora ni muthuri ringi wanake wateire family yake aciara mwana kuria ri na ithe ndekugithie na ng'ang'a tuite ritwa ria kuria akagia na cira gikuyu-ini wa kuhikio ni athuri igana tondu already riu na ici ciareri agia na cira wa kuhikio ni athuri eriri agacoka akongererwo cira ungi wa ringi gwitu ciana itiururagio ni ndoruria ciana okorwo ni kairitu athiete nako kana kahi agithie ikagarura ritwa kuria hika nona kuria hika nona guku mami ni magirite nguo na muiritu agikirwo cigini chate ni ahi uguo mundu uria ungi ukahika umite rurira-ini rwake ni mwari ukoraga kuria hika muthuri ucio no agakoma na mwari uyu aumire nake gwakwa akimugarura ritwa agicoka agithie nake ku kana agagukoma nake kazini ciana cia iria iciaritwo ni muru wa nyina na murume wa muhikirie no makagia ndugu marehe uthukaniri wa thaka muguo twina wira muingi muno wa gucoka wira hanga ni muingi tondu uthukaniri ucio wa thakame naguo ni ndawona. Good morning Kimuri. Cousin yangu from my father's side tulipata katoto kasichana na yeye ni cousin yake kugarauga tulipata katoto kasichana na yeye hatujaiambia mtu. I've never told anyone ni wa cousin yangu though we still sleep together. Huyo ni mwiretu ajirurato hede toisi though we still sleep together. Thikiriria kingi. Good morning Kimuri. Please help me. Gwito koruta mahu. Abortion is like drinking water. I've seen so many of my sisters. I've seen my sisters and so many of my cousins doing it to a point that tunaulizanaga niende kwa nani sai. Anyito horosio. Uthukanirio wa thakame na one katwabe to deal na isisia uruti wa mahu. Tondu naguo ni muingi muno behu-ini ino tureta Gen Z ni muingi muno ona taira turaina tabarira ya ndagitari wa kahe na ndagitari Kinuthia. One of the questions turoririo ni mwire turaugire arutete mahu matatu ena mwana omwe na riu ni arerirwo ni akurutwo nyungu ya mwana na nderite muthuriwe egwika atia haha atia.
nä kå tuorä ire Wanjirå nä hatwatereire ire ciana citå cia irä Thayå we aya family unit nä twagire tå kä amba gå tä å ndå nginya thirikari without the family unit gå tirä thirikari the very basic existence ya må ndå nä family unit rä u rä rä a twagire nä ndä ngä ciria rä u barä a bathå kanä ire nä family unit kwaga kuoywo no ritå kä biko gä kä aga meaning gå gä tuä ka nginya tarä u ta å cio wa kå ruta mabuna ndå korwo arä bandå onetio bata wa ciana kana akarerwo bandå å thingu wa bata akonio mauthingu maria wa hakiri wa mwiri akonio bata wa kurete ciana thiini wa thino no ecirie kuraga na andu makiaga nginya thithi wa thakame guti kindu kithahu thiini wa thino gukira thakame ya mundu itha ni mwana kana ni mundu mwabitania mwarua kana watema ndwagirirwo gukorwo kibutania na thakame ya mundu unless ni gugiciarithio raciarithia so baria bagire binya thiini wa family unit ati mundu akiro ciĩko ici cikurete ociari ikigongona giki giukaga niketha gutwike muthuri na mutumia kana mwiritu na mwanake ni mathi igongona-inĩ rĩrĩ rĩciare gigituika so cheap kana so readily available andu matekumenya consequence andu makiaga kurutwo kugiritithia thutikagio kwi obana kwi binga uthingu ukiaga meaning kana gukiaga aciari marabota kuruta ciana uthingu tondu koro ko thingu thiini wa setup yanyu kana setup in the family ta gikuyu-ini ciana itena maithingiumako ciana cikuthie cirutonda cingiumako tondu rimwe ni ugukorwo na abortion ta family yo yuga ati marutaga mothe makiuranagia no urutaga wega kana tukuruta kwa uri ndina mamuciari ndangikorwo ati na idea teo ko mundu aikorwo akimenya gwake gutira ruto mabu ndigwiciria maybe an idea na ni ugukora mostly taru miaka ya nabau thutha muciari wa niwe maikaraga na bau keberi-ini ni ithe na nyina makugareke arirute endere na cukuru so tukiaga kumenya kana gikuyu-ini tukiaga kumenya ni ndu ya bata muno ni muoyo tuciare mwana tuciarirwo akathome kana ni arute tubithe njono tugiro boro wa shame tweberire undu iri-ini tukingira ndini-ini ni undu wa shame tondu wabitie taru akone ibu waciarira bau undu irio gukwira ndukarute tiguo wakirona bau thogu abate miruru kithia andu mothe matiamenya meaning muci ucio ni wagia maybe akone ta mutumia ni arire magokwaria atumia ari angi makiamba kuria kwa ciana cinjega ni ndakabota mugambo ucio ni kwagia no mwaruta chini muthie mwike ambusho na ko mwibithite no na nyina aku no ari botaga kuyenda be atumia ari angi akiugaga ore ciana ciake ithomete koguo andu ni mekiriire muno kwionania kana kuiga uthingu ucio wa ndini makiaga kube essence indu iria cia bata kana kindu kiria kingithukia tondu ndira understand kiria kingituma mo sisters ta thatu mukoragwo ati murutite mabu tari sendiu kana ta timetable nginya ni murorania kiu ti kindu kina thoni so family unit niyo ina kathina baria muciari wa muthuri na muciari wa mutumia baria bagakorwo ona kibiko kiu ti kiega matirarathimiro wendere tondu njiarago ni ketha ngaciara mami na ngaciara baba wira kwa nani no kuruta mabu meaning mami ndagaciaro na maybe ngumaruta nyungu ithuke ni undu mandagitari mari orona no ko nginya ti professional kana ona ko ni professional ngai ni ekurakara kuimeru ciaro riria orarubatara kuonania ni gugakinya bandu ndute mabu 10 nemo ni guciara mami kana nemo ni guciara baba so mami ndakagia chance ingi ya gugoka guku kwionera uriru wa thino ya iria na hani you milk and honey so mabitia maya marumako kana thiri uyu rumako ni baria be muciari kibiko kwa ibiko ciothe ungiona kwa kundu kuna abortion ibiko iria tinjega o baria kira kia maciari matiaciarirwo kirathimu-ini so koro muciari no arore gwake miruru ibato andu magurane wega arume matige kugurana iria uyu niwe mutumia wakwa na manginya kwao nduikiine kana wiguikaga tu ithe wa Wanjirũ ni akubitukeire aba ithe Wanjirũ ni akuonetwo ga center no magutiki ndu watwarire ndu nginya ciana ciaku itingia kirathimo gia gugeka gia gugaciara andu macoke riu mabithe njaga
tondu njaga yambagiriria akiri andu maruto uthingu wa akiri uthingu to celibacy yo tugaga riu ndigugikomania na mundu koguo ndi muthingu no nginya uthinge nginya akiri mwiciririe waku ubana atia hihi ni wiciragia ta mundu muthingu kana as long as you are celibate guku thi njagi-ini ino ya ngurumo guku guo na mawaganu mothe tondu mundu human nature ni ati wambaga gwiciria mbere wike ugigeka giko kio ugigeciria ni uguciara mwana ingirenda kana wingire giko-ini kiu kiti kwamba gwiciria koro ni watugira ndugira wega ukokorwo no thingu wa akiri no wikore ku maruto-ini kometio ku uguo nyeki-ini ndungivota koro nake muciari waku ni ari no thingu ucio wa akiri akorwo ni ta mwana ke ucio kubete ibu tondu guticiaragwo ni iritu nimo mekuruta mabu but merio mema kuruta mabu ngwenda na anake genzi ino understand ati aria marerorera ni ndaruta ibu riakwa na muthuri tikirigi aba teni nyiki ngukorwo na thahu ucio ni ithueri tondu ni ithu twanyitithanirie ngome ici tugiciara mwana koguo ni ono ko ni ndita thakame no mwana ke onake ti safe tuba muo wiriongo na ithiurura twakwa tugukua ithueri ngithiururuka gicande na kiaro gicande-ini giake ndu yana kene mekuga ni atiri akwa njui na kwikana wanjiru akomagona ni nyiki but mundu ni amenye ino ni collective responsibility athuri inywere urika ria nyuna ria makuru kumukira rerai anake na batawo thingu to kiero kire kia bitu kogu niguo gikiangu kwate no nginya kirio to kire kia bitu kogu ati andu ria anake moi makiria ni kurunda ndararora consequence we arona tu ni kiega kina shape njega angareke nguthuke tondu ni abete ngania ucio ni ciirunde kenju kionani niki koro ithe ni amuikaragia thi kamwaki-ini bwai-ini metereire kiria mekuria kana andu ya kamwira na mbegu icio ciaku no nyende ucitungate wega tigucitaga o kuria wakora because ugukora maundu maya mingi muno sorry to say ninyo na ata makorago me mathina mingi mumite na aciari mitu ma mwena wa mababa tondu nyumba taru methe eno tuga mutumia ni wathondekaga mucii ndirege ni we kunyitaniriria but I believe the foundation ni man tondu we no we uri ukagwitu uge ni urenda wanjiru kono ndwana nyona ndingiuka ngwire ati ni ukunyenda no koma tha ici ni marakiuria mundu kana ni ukunyenda but kibiko-ini ndira expect ni we woka ni ndu ya ku attract koniyo maybe ni kunyona wona kindu wendaga but one maybe wona nginya ciana ciaku no mbote gucirera kana guciciara uria ungienda so who was the foundation ya mucii no unyitirire mucii esi mutumia ni eguka ekire tuciringi na whatever gwikira but no uyu unyitirire mucii ni muthuri so koro aria mena anake no mambiririe kurera mwanake akamurera uguo na tumarungu akimurutaga mucii tigukuthukira nundano mucii to kurora uyu ni mweru ngwenda rangi ya thau mucii to kurora mwire tu ati uria na hips muno ituri-ini ucio ni wokwenda gwitanio nake mucii ni more than physical beauty yani akaunio mucii uria kwagirire makinya to gukuthukirira na akaunio bata wake wa gukua ruriri rutondo tugaga the man brings identity muthuri ni we una mbegu mwanake ucio ni we una rucio ni warukuite guku uguo mithirimo-ini and what not akaunio uria angigitira tiguteaga generation cia maithe na maguka we ati Kisumu athiri agite nyina Mombatha maithe meri Nyeri ni aciarire baba wake ona ndari cua kana ari wake kana mwire tu ciari na mundu ungi mwanake angirugama wega arutwo atigo kutuga mwanake agiago ni ririna koro no maruto wega mabote kurugama wega tondu thoko ete mugurie iyo ndingiendio taru gwitu kuria twikaraga wega street nginya gakwendia njaga njugaga koro arume matauni iyo no mebe gitio na muge kuma muthi mbegu ciakwa cirikaraga kuniyo na ko mutumia akwa ria nguraniro ire tucio no mage biashara ungibingura kioski umuthi njuga ndirendagia mabuku makwa aba muthuri tinjenga mage kugura mweri wa mbere wa keri ni nguthamia thoko no thoko yo yanjaga igite customer niki mwana wa mwanake ndanona mundu wa kumunyita wega kwina ngori mwana wa mwanake ndanonio bata wa mbegu icio akuite no bari arita aroita maratathini aroita na njara aroita na arimis aroita bata niite like the society tunayo thaici
itiraga mwanake oyesi nduguki thico tikirathi ungigihikario ni mundu but ngwiciria mama wa mundu na mundu uria wagutirire ni agirirwo maybe go play a part how you do your sexuality as a man riu ni mawoni makwa ndita Wanjiru njuga mwana wa mwanake kungigiondu athuri me kumold foundation yo ya family micie no yagire na thoko imwe te icio cianja na cianjaga openly you know it's very shameful ati nginya mundu arikata ria mami ni ngumukora na sume akigura rika ria Gen Z hai na Gen Z ararugama na rika ni ndireta mami just ni undu na sume koro Gen Z yo ni eriro ni ithe kero kiega no kianguku no atinde akimakio ne sume ona yakinya na guku ona tigumira ruta yothe taru ngithie stage wigwa makangame very excited mona kire tukena nguo angiono kainji kamwe ona aroria koro no kiina maina mainji yambate excitement yero makuku mwana wa mwanake ikoro ithe ni amwirire giritithia kiuti kindu kinene ciero nduthie mbuceri mburi thenjagwo muthenya wone ciero noge ng'ombe ona ni ikirago nguo zemburana niguo hips njega reko no hips arendari ndathia arugame bale njira ya Naivasha erorere hips ciothe ati onona Wanjiru gakuo gakibeta banini ndekwenda kuona inji ko mundu nginyange tinda agikanio one kana hihi no ongererwa centimeter ya njaga ya mundu you know so ngesiria mwanake kana family unit area tugire bau no boreu rwathukiire koro mwanake ni awekirwo a little bit strictness kana gatete kuge strictness but gwikiro urito thini wa mwana wa mwanake nebera ni uriko na nyina cause gakano kaundu kangi ni turerire to baba muno gikuyuini ate ni ndaciara mwana wakwa na maybe ndaciara na mutharanui ni orira ni ndatigona ka mwanake uturishia rumu to a point ndimwiraga ebere ndigumbe ndi prepare thiwira no ari nyona ngi and justice wane ndire mwira njokia zipu tondo tukiro ithwere ni ngwitinda ba ungiune kanjara ngibinga zipu yanguo no kababa na ruka baba kite mugongo anyona nginyaba no arienda koro inchie koro mamie gwikirite ka dress gakuba kubende ngiona nindu ikona ba ungurumo so bakathuka mwana wa mwanake ni arerwo different na mwana wa muiritu na uria atakina muthuri kana muthuri ni akuire kana wabeirwo ibu ota muiritu kibewe ibu muthuri akithie anko mama ni mokire mama okire akamenya Wanjiru ena mwana wa mwanake na ndena muthuri kana gaka gatikura gaka ni gakwa tarugamira hau hanini mundu ha oraja riu no ngiengia tuikirie tukiendana tutekwenda Mike geithikai muno kwina aciari mekuo marahoya na nginya njohi thigara na ciana ciao hau naho no hega kweli ni mundu gwitwo Philip Kama wa kuma kuria Zimmerman arajana haria one can stage stage ni ya nduthi santi sana ciuria ni nyingi twacokea ni tugucokia iria tukuhota tondu kimuri giki giko gikianyu ciuria iria muraturia nicio tugukorwo na tugithi na mbere tugicokagia tabarira ya kimuri tuikirie coke kaida atari kunene. Introducing the Smarter Bundle. Bundle imetosha. 30 GB monthly data, yani 1 GB daily. 400 minutes talk time to any network and free Airtel to Airtel. 100% rudishiwa on Airtel money transactions, bank to wallet, pay bills, and agent withdrawals. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit my Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel, a reason to imagine. Wihoke Jehova na ngoro yaku yothe na ndukanehoke umenyo waku mwene mumenyithagie mithiire yaku yothe na ni arirungaga njira ciaku kiumia giki tariki 2 mwaka uyu ni tururumuke hamwe thiini wa rurumuka tuheo kigo kia muoyo ni Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinacara nginya thaa 1 gutiri mundu ungihota kurangira kiria Ngai amuhete
atanyite matharaita ma mbara. Naguo kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanĩra na Reverend Mwangi Zakayo kuma kanitha wa Priesthood Kamutĩ-inĩ Church Kiambu. Ngai wakwa arokũhatũra hatĩka-inĩ, Ngai wakwa arokũruta ruo-inĩ. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateshabiki.com. Kwa majina naitwa Ian Okinda, mkazi wa Nanyuki. Uhusiano wangu na Shabiki sasa niko na zaidi ya mwaka mmoja, na leo na furaha kuwa nimeibuka kuwa mshindi, na nina furaha zaidi maana nimeshika pesa ambazo sijashika maishani. Pesa hizi vile nimepata, mwanzo nimeajiriwa, ila sasa nimepata mtaji wa kuanzisha biashara yangu. Ningependa kujifungulia mkahawa, niwe nikihudumia watu nikiwa nimejiajiri mimi mwenyewe kuliko kuajiriwa. Win millions in seconds. Cheza aviateshabiki.com. Not for persons under the age of 18. Thĩnjwo maita merĩ ũngĩgĩa ciana igĩrĩ na gũthĩnjwo tũtiendaga ũgacokera rĩa gatatũ tondũ nyũngũ ĩkoragwo ĩrĩ weak. Tumia nĩ mũhũrithania wĩrageretie kũhũrithania na aremwo arenda kũhũrithania baki na nyina. Ona Sweet yagereire kũhũthĩra meciria. Rĩu Karen nĩ mũcari. Kufned Karen nĩ deputy Satan. Guess what? Tumekana fi nitawakinya. Anguka na. Hodo raina musie. Akufarju. Akila mtu hapa ndani. Moto. Ai, sitaki kitu kingine. Finish kumalo kufinish. The baddest, the illest, the craziest dance show. Tukana na woko huo. Mwena wa 254. Nedashi mwaki. Go that tell. Each and every Saturday shikwe hada dinashara na nudhugoko kwa session your number 1 TV station. Jehova ne mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage ajarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru akandongoria maĩ-inĩ maurũko. Kwegera Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*277#. Asanti sana niguthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndenda tutuhutĩrĩrie kĩndũ gĩgwĩtwo iciũria iria ihaha. Reke twambe ndaigua uga tũnyitithanie kĩrĩa kĩarĩa ma cousins already mena mwana na no marakomania no gũtirĩ family, andũ a family gũtirĩ ũĩ mwana ũrĩa no wao na ũrĩa andũ aya makoragwo makonainie haha atĩa. Nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, mwana mũciare ndateagwo na gũciara gũtiĩrira, gũciara gũtiĩriragwo. Ĩyo rĩu nĩ ndogo yonekanĩte, ndogo ĩrĩa ĩraiga atĩ ona ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ rĩrĩa ũraigua na mahu mau nĩ mararutwo mwakie harĩa ume to hau mbere gũtirĩ handũ ũgũkora atĩ andũ nĩ marutirwo matingĩraciaragwo ciana 11 ciana 9 ũrathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ cũcũ wanyu rĩ mũirĩtu agũrwo rĩ gĩkũyũ-inĩ rĩ mũirĩtu agũrwo igongona rĩrĩa rĩkagwo rĩa mũico rĩ nĩ gũtharĩrio kĩrĩrĩ, gũtharĩrio kwehererio mĩaro yake harĩa arakomaga agatharĩrio na thenge na ndũrũme. Despite mũhĩrĩga nĩ ũrĩte thenge ĩrĩa mũtaragĩria haha ya kĩrige, mĩaro yake nĩ tharagio na thenge na kĩ na ndũrũme. Rĩu ũgũkora cũcũ wanyu ndatharĩirio ũguo arĩ o kwao nĩ mũgũre no arĩ o kwao ngomicio no akũrĩa maitũguo rĩ
maituguo nake na ithe cucu ndake guku ahikite ndagiciarire mamu wanyu. Mamu wanyu ndangĩgĩa spiritually ndangĩgĩa ũrĩrĩ wa gũthiĩ gũciarĩra. Agĩaga ihu na hau agoka agaciarĩra. O gũkũ. Aciarĩra haha rĩ agatukania thakame yake ya iciarĩro na ya nyina. Ona nyũngũ icio cierĩ nĩ ciaringana. Ũguo nĩ magĩkanĩra nĩ agekera nyina ciana iria maciaranĩirwo nacio na nĩ ageka ciana ciake tondũ nĩ athukanĩra thakame na nyina. Muthuri angĩaga kũhĩga eherie atherie gwake kana ahate mĩruru ĩyo na nĩ ho tũrĩ tha ici. Nĩ ũrakora atĩ ona gũtirĩ mĩruru ya hati yahatirwo. Agacoka ithe wa mũirĩtu rĩ nĩ ngugĩte atĩ no arĩciara mĩruru ĩrĩkũ. No arĩciara mĩruru ĩyo no na nĩ agarũra rĩu Gĩkũyũ. Nĩ agarũra Gĩkũyũ rĩu nĩ aciara mĩru nĩ aciara ũthukanĩri wa thakame na nĩkĩo ũrakora harĩa mbere cousins gwa cousins makĩnyitana. Nona tondu wacoka haria thutha ni ukumenya haria horo ucio umite tucoke tugie atiriri thiini wa Gikuyu ri twiragwo ni turi mugiro wa kuhikania kwa nduriri kana kugurana nduriri no kaigua tumite he muthimo wa Gikuyu na Mumbi wa Gikuyu na nyungu-ini ya Mumbi uguo hatiri handu maumire nja makihikania na nduriri no kaigua mwiritu akirwo atiriri thinga wega ukagurwo itura ukagurwo itura na ni uguthiite riu gwitu ni ukora ni irimu maumite haria gakuhe kia Mathare nginya Orogongo kwa Ndutu murimo uria ni ukora ni Agaciko uria ni Anjiru uguo niguo kwari no mwiritu arerwo athinge wega akagurwo itu kirikaniro kiria maithe maitu matigire na Ngai marekanire na Ngai na uria monetio ni Gikuyu ni uruti wa magongona tondu ni igua ati mwana muciare ndekaga ati mwana muciare ndateagwo aya maciarite uguo ri mabatie marutirwo magongona mwenjere kuria uthukanĩrio wa thakame umite mucoke mwike atia muke murage ruria ruratuma munyitane kuu nikuo kweheria uthukanĩri wa thakame tondu mwana muciare ndateagwo uguo ni ukorwo na gwitu mokite maciaranite airimu acio ndigua ati taru ambui ambare ya Marigo ni ingi muno ana ukora mubui wa ambare ya Marigo uhikitie mubui wa ambare ya Marigo no gutire ciro makoraga tondu haria thuthari ni horagitwo karurira karia katuma manyita magongona mau ni marutagwo no gitirivo giki matana rutwo ri ni ukora ati ona mwanake aciara na muiritu cousin yake mwana ucio no nginya aregia ndiru tondu thakame iria ni inyitane ni inyitana ni wega kumenya haria irauma hindi ya bara ya mau maithe maitu matwarwo ithamirio mawakine mao ni tuwi ati nie andu aria twaruire nao mawakine makwa aria twaruire nao kiganda kimwe matuikire muru twatuikire anyina omwe na ithe omwe mawakine maria metigirire guthie bara na maitete thakame hamwe na aguka mokire magiciara nao na cucu ikwihitha haria atumia mari tondu aguka riu ni maiga muciithe mathie maiga moya bururi iguru ugakora ati ningi haria thutha ri uthukanĩrio wa thakame uraima no nginya wambe wenjerwo haria uraima tugicoka guka ati niguo ucio urathie ugaciara ugakora ati ona muiritu ohanda wira uria ngiruta no akuruta ihuririku uguo uria uraciarwo ri no wega kumenya atiri no na nginya uria uraciarwo ni murege ni thi na akaregwo ni igu ni murege ni thi na akaregwo ni iguru itondu ni tukiuya ati mbura riria egutua kura ri yuragira mugunda ukomete nanga the same case na magongona ma njiarano the same case na magongona ma njiara we iguru we muthuri wa negera mutumia wa negera mutumia mbegu ciaku cia guthi guciara nake akinya handu aruta ihu umenye we guciaragwo niwe waregwo tondu haria thutha hena kiria kirakugiria na niwe wega kumenya atiriri tene nyungu ingiakuire gutiri igongona ria rutagwo ona ria gucoka riri itari horoherie na nyungu iri umenye no yo no ekuaga ekuaga mwana waga gukorwo na ta cuguo aguritwo ena ihu akigekera ruciaro rwake ruothe to ni ukora muiritu arakwira nima ni aciaraga na akirikia guciara guo kunina mieri mwana ni akiri atia ni akuire wenjera ugakora ona muiritu ritwa riake ni rio rina thina tondu haria thutha kwi handu haguranirwo ngaranawe ena ihu ugakora ringi ona ngaranawe kana cuguo wanyu ni athiete handu aka miscarriage eke mahitie tondu ni maruta wira muritu gutiri igongona na rimwe ria rutirwo ni murume ria gutheria
ria gutheria mucii no igua ati nyungu ingiakuire gutire igongona ria ruta gwetari horoheri aguka no magiciara ki magiciara thahu uria wa kumanda na mundu rutite o toguo turirwo ni Wanjiru spiritual akoragwo cira-ini wa first degree murder wanyita no riu kiria gikurehete ugakinya hau ri to ni njiragwo ni mama kamau atiriri thutitirwo ni matiruo na igongona rio riri ti ngumba ya githeri o wehugura ukaruma ati batono gacumbe na kinjira uguo aranjira atiriri wira uria bati uko ngiruta thaa ici ri no agutindika indo iria ingituma ngorwo na thuti yoko ni ndegwate ya uihwa ringi ona ningukora nie ndigithumba uguo ya muru wa maitu ndingihura ningukora nie uria nduitwo ri mwana uria njiarite ogwitagwo githinji haria ri yake ndiathire twacoka haria thutha ri githinji niwe wanjiarite nyambe ndutie kirathimo haria nyambe ndutie kirathimo haria tondu tukuruta igongona na mundu rio riri nyingire cira-ini wa kuraga baba kana mami nona kiria ndireherera ni macira mau nyingire cira-ini wa kuraga baba kana mami so no ginya ngere njira iria yothe iria riu tuhetwo na turi aingi njamba ni nyingi njithi ciarahungite na irenda kumenya kiria na irenda gucokia kirira kwa mwikuo twikuo muno turi aingi anake na iretu anake na iretu mamenyete atiriri ati he rwimbo ndemethinaga akaiga ati njamba ici mwarika kuhita gikugu gia tene ciatwaragwo kirungo-ini igataragwo ni athuri ni tumenyete ati haria twarigwo twina athuri aria tukoraga riria ciatwarwo kirungo-ini ri na ithu tigwitarwo maratarwo uria megitagira iretu aitu na mahiu riu thaa ici tondu mahiu matiragitahwo ri na airetu matiraekorwo gutahwo ni maithari kugitira airetu itu na mahiu ni gwika atia mutumia uria ndi nake ndimurore wega ndimwehererie haro niguo mwari wa maitu kuria hikite nake akorwo na tha ndacemania na Wanjiru haria tuguthie kuria kirira kana ni ndumo ngamenyaga ati uyu ti muiretu ahana njeri uria njiarite gutire muiretu uciaragwo akaigirwo arume haria mekenagie nake ngamenyaga ati ndahenia Wanjiru nake mwari wa maitu ni kuhenio arahe ndaneana miruru kwa Wanjiru na gwitu no iguka ito tuguthiururuka noguo kuu nikuo kugitira iritu aitu na mahiu uthingu ucio wa kumenya ati maya tureka undu uyu niguo rucio rwitu rukorwo na thayo ciana citu cikore thayo na ni wega kumenya atiriri kumenya gikuyu ti kumenya kwaria tu kumenya kwaria gikuyu to ruthiomi aca kumenya gikuyu ni kumenya uria mwikaga magongona manyu na magongona maitu nimo mauraigua matutuite nduriri ati ona mundu ni ekuciara na kazidi yake na agacokera ati ona umuthi no makomagana no makomanagio niki tondu hangiaga magongona hatire mugikuyu haria magongona mehereirio ni aguka noho matuikire nduriri gikuyu-ini gutire mwiritu arutaga ihu maita meri matatu gutire muthuri wathiaga kirabu uguo haria aranyua neho muruwe aranyua mwiritu uria wi hau kirabu ri ugakora ringi ni maratumite ndugu na muthuri uyu kimwana giake na kio rucio tori giguthie Nairobi guke kina mbeca no gitingimwira gitingira ithe nikiendana na mwiritu uria tari ria turai mambura mathi guku ati ni mekunyitithania kigongona kimwe na gikuyu-ini gutiari uguo ucio ni undu ri no tukorwo tukiuga ati uria nduriri cingirite gikuyu-ini ita tana guku gwitu ni urakora Uganda niguo muingi niguo uraruta wira no umenye ithuĩ twatuĩkire ndũrĩrĩ tene na nikio aria maroka gutuciarira tondu tondu gikuyu-ini gutire mwanake wanyua njohi agakoma mutaro gikuyu-ini gutire mwanake wahikagia airetu ana agiteaga agacoka akahikia wagatano twi hamwe gikuyu-ini ndungiakorire ati tariu uguo urakora andu ni maihurireire kuria maranyua kirabu-ini maithe mao mari o kuu aciari ao mari o kuu ni thaa ici tariu aciari itu aria matuciarite haha mbere ni urakora ati ona ti akuru muno ndungiakorire ithuĩ tuoĩ ati mami mutumia wa rika ria mami ni mami muthuri wa rika ria baba ni baba no riu thaa ici ni twaigananire ithuothe tondu twi ndũrĩ twacoka tuoka twarererwo Nairobi ri haria ndaruĩire noho baba na kigongona kia mami
nginyitithanirio murengeti guthukia muno ringi ona ngicokia thakame yoku na nikio iguaga ati maita maingi ona githuraia nake ni moragirwo muno tondu thakame ira ni yatukanirio ni yarutirwo igongona ni thoguo riria wari warue riria waruite tugacoka tugekora atiriri anake aria thaici marereirwo Nairobi ri ona aria marathagwo ri wenjera wega ithe wao akiuma gicagi ni mugunda endirie mugunda wa ndi wandira agoka agakirwo buroti wega mareretwo wega ona ni mugurire ngari no akiri ciake ihuraga uria kugutha thimu tondu we niwe waigite ndugeganeke atia ithe wao niwe waigite mugunda ndukanendio uyu awendia ri ona matigire maita na thakame na aria nyina uguo thakame no nginya korwo kirira ciana cia ndirathire gwitu Gatundu thiete kuona mundu ungi thibitari ndirakora anake ari ingi macuritie maguru ni undu wa nduthi aingi 70% mareto mararikia haria thutha na nyina ngania Wambui ngania Wanjiku ndiramenya atiriri anake aya obvious ni maciaritwo ni manyina mao kuria maciaritwo magicoka ringi makirutwo kuu na mareto mako moka muciiri umenye matiriguana na mama nake no arirehe thina tondu ekuona moka kugaya mugo mayira migunda itu aya oithe uria wateirwo haria ni ithe wao ri woka waringana no wa mama no muihwa daimagoro nyeni ni gukora mama ora understand uria guikarite na agetikira ciana ici ciothe ndiro iria mena cio ona matiramenya ciumite gwa ithe kana kwa mama we aciaria onao ni arevi ni atumia ni arevi mwanake uyu ona ndangĩnyita muiritu aige nyumba acokie ritwa ria nyina kana arangire kwa uria guguthi tondu bara yothe yumite haria thutha uguo tuona ndogo tukamenya haria mwaki uraima ni hohorori na ni thayo ndenda tuthie tuete nitugikirio hanini but tutanakinya hau wakauga atiriri good morning Jenga good morning Jenga boy my name is Wageshi I'm almost turning 33 but never been married and the same name in my family don't get married and also I always have a roller coaster in my life I'm honestly feeling like taking my life akauga my mom is gone nyina ni muhuruku where can I get advice thayo ena soe mwiroreri ngwicirie no ambe arore twambiragiria mucii tutokite riu guko kwetha Wanjiru na kwetha mubiriga na ndui ababao mucii ni benau tondu ndui mbarenge one ungiuga mbugu waku aria meba kubini mo mamba gugwitika riu mbui enayo muturire-ini wake one no ambe onekane na soe aikoro nyina ni muburukue the first point ni kurora kana soebo soe angiaga tatawe itatawe tondu nowe ona ukiruta mundu gutuika mutumia na utuika muiritu so ethe tatawe acio mangiaga ya makoro maybe mendinine kana ona metauni kana namo ni maburukire mubiriga ndio kana ni tauni ciothe imebiriga gwitu ku mebiriga ikirago nginya uniform ndio kana kwa nyuku ugakora taru ithu yangu imekiraga yero na macemanagia muico wa mweri magikara makario boro wa mubiriga aiko kuna mucie maybe urakwiriiro na kuna mathina kana kuna mbari icio cia migucanio cia succession na ndui mubiriga ni ukubota gwikara thi makamenya nginya kundu aciari makuaga ciana iria ciaciarirwo mucie ikingato ni aria riu ene mucie nwi gikuyu-ini ku maundu macio ma migunda mubiriga ni ukuingirira na ubote gwikara thi so uyu angiaga soe age tatawe mubiriga no angikorwe settings ya tauni iguko mundu atamenya nginya soe no ndingimuria agie ugi wa kwetha maybe mundu mutaukire banini andu matiagaga no ugukora maybe ta Gen Z na TikTok ena following njega bio marario boro wage kuyo na kuria mundu angimenya no uri angibota wikura na kuma bari ari angikinya ati ikinya riu ringi maybe no akoro more proactive arore kana ithe ko specify mundu kana gikundie ambiririe bau no igwataru arauga atiriri ritwa riri Wageshi the same name in my family don't get married koguo ni sowe ni ambiririe na sowe ambiririe na sowe na ni wega ona riri akarora ni wakiigana taruko Wanjiru ciothe cigwitu riu ithu tutwito soso we are always the first born
nona wakora ruto ingi tungivura sakiura no aciaragwe wa mbere kibiko-ini kite first month wokaga kibiko-ini kiria ugurani uria ona ni urathingitha foundation yo tinjega so mundu ni aroraga nginya ni wakiigana wa mwena uriku wa mwena wa baba ni ketho shotani mathina maku ndugakikorora mathina maingi ukemena urage ni wega rore ni ritwa riri mwena-ini wa ma riumite ku wezero origin wa ritwa riri Wanjiru ni wa mwena wa mama mie agakithie masoso ma mwena wa mama mie ni Wanjiru mwena-ini wa mababai agakithie ugo tondu ningi oya too much information ya mathina now negative attracts more negative abota gwikora agisuria agiciria maybe muico wathirira bau eri angikua ritwa riu ritigaciaro ringi na no rigabainda wiri ciaro so ni emenyena ni mwena uriku ambiririe na sowe ni njugaga mbere othiete na kuunja ikurio na tamubiri gatondo now that is the extended clan tambiriria na kwanyu tondu kutundu twana guku thutha twagukuthi tutoikeine ni mucio cio ngi next no so guo ngimuka wega no wakwire tondu micii nayo ithiri especially generation yo ya masusu me tundu twingi muno makundikite ngoro-ini na tu ni tuo turaturia koguo koro no wabote kwenjera sowe mwena uriku amuthio uguo kabora batena kithuri kingi tondu riu bumenye ko generation nayo iguaga koro ndwaneka uguo maisha makwa matingi muru ngitwara ururu ucio nake gukurutira ururu na no nginya no wakugeke kana akurume ugie mathina mingi nginya ukira maria menamo ekuthie na ugi na thie kabora sowe ndirona bobena undu munene tondu agikoniritwa no nikona ni aritwa riri ritiaciariro wega kana ritianaguro wega na ni wega gikuyu-ini tumenye ugurani koro andu no meikare thi mameciria si mundu arore ugurani wa kuma sowe ugutwiriro generation inya bau nibo marito mathiragira tondu especially bau ni ukora mundu etago Njuguna na Njuguna ciothe inyuaga nginya una PhD no gukoma mutaro nginya wakiri mutaro ugakora ni ritwa riu rimwe na rinyuaga riothe aria mathomire aria matana thoma aria mena mbeca aria matena mbeca but muna mutugo umwe inyuothe ukoraga ni ugurani muru wa ritwa riri kana aya macokagio kigwa kuritwa rikuaga mwana wa mbere no ucokirio micii yothe ni unda ciara Wanjiru agakua brother yakwa ciara Wanjiru agakua uguo ugakora bara yani andu ni marore foundation ya micii especially for the fourth generation so akoromo tugetago Wanjiru kana ugetago Wangeci Wangui uyu urore Wangui icio ni Wangeci so arore ni generation sigana na arore kana Wangeci no ni yakuithe kana yakunyina to narrow down the problem niketha ru amenye kwambiriria sowe uriku na ikoronda kina sowe no akirore mubiriga ningi masusu ni mari kubindi oguo ni undu wa kurikira na susu kumuria mucii wakwa urakia kurugama niki ni anjirire mundu ni makoragwo na aria maruaga namo tarika ugakora ko mutumia ungi warika na susu no na koro susu ni endaga mutumia gukage mutumia ungi angiaretire uyu so uyu no arugame ithenyi-ini ria gukwira so gwikaraga ya ikorwe muburuku so guo kwao kwathiaga kana soguo twaruire nakio na twabikire nakio na ndasi twathiaga nake ne kubota kumunguide bata ni ugi worio kuma approach tondu andu acio mena miaka mingi ni monaga torenda kumonia no ni shameful kuona ati kuria meingirire magiciria maratutwara westernization ati tugatwika mega niko turavinyiririka so riu oka kumuonia evidence ati ni mani watuteire ningia ni ekuoya geka undu koru torageria kumuonia ni avitirie koguo ni ugi uria ukumutwarithia so no ithe sowe akoro sowe ethe mundu arikare asowe akiaga bio ethe clan akoro ni family setting ya gicagi aikoro ni guku town akiethe mundu tungi mutwarithia no wega kwetha makinya back home tondu na wanje na twacema ni town unjethe no nginya ngakwira umire ku kai umire ku no to isowe tathi urie mamu aku atokite Kithurai kana atokite Kasarani kana Ruisamburi umite ku no turicoka okay ndenda tuikirie no ndenda kuhithia giki akauga hai Kimuri sisi kwetu vijana wote wamezaliwa babangu they don't succeed sorry babu yangu they don't succeed wanazunguka tu home with nothing hadi kuoa hawajaoa plus wasichana tukizaa babangu anaaga ama anakuwa disabled
airetu othe maciara ritwa riri akue kana onje na wayange guka weri maletwa guka weri they don't succeed wanazunguka tu home with nothing hadi kuwa haoi ona kuciara ati kugena na njiarano kuu kwao ri gutiri undu tocio iyo ni tugucokia twacokereria ngatho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ tuikirie coke kahinda gatari kunene. Inalipa kurifa Mbogi on patapata.com. Share referral link yako na ukamate bonuses na ganji fiti. Win na Mbogi on patapata.com. Refer and repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Jitagwo Shirwa GP, CEO wa Ewama Properties Limited, na ndakurehera project itu njeru iria ĩdaika 15 tu kuma Keno Kakuzi Highway. Mũgũnda ũyũ ũhutĩtie tauni ĩno ya Katũvĩro town na tukarigania na cukuru wa primary na secondary na kwĩna thibitarĩ. Ĩno nĩ gated community na kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Thogora naguo nĩ mũbacĩrĩre tondũ cash nĩ 450 na warĩha na installment ya mĩeri 6 ũkarĩha 480. Tuhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 0720 76 9999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu town opposite Kiambu thibitarĩ. Ewama Properties Limited, Mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Jumamothi nĩ tariki mweri 1 mwaka ũyũ. Harĩria ingoro cianyu na meciria mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Nĩ tũciarĩtwo na mbeũ ĩrĩa ĩtangĩbutha. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai ya gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Jesu akĩmũcokeria ũtangĩciarwo rĩngĩ ndũngĩhota kuona. Nĩ Jumamothi ya tariki 1 mweri wa 3 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Weharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Turakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga hũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin A ĩkorwo ĩkũrũ mũno thĩinĩ wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Nĩnjũĩ Karen nĩ mwĩhia Ngai nĩekĩte maũndũ matarĩ mega mũrekere. Ona nĩ Ngai ndĩ mwĩhia no anyona. We, rĩu nĩ ũtuonie mũndũ ũyũ waku nĩgetha mũciano ũyũ ũgĩthire. With the WRC Safari Rally 2025, revisha and feel the roar. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Asanti sana ntoigira hau hetagwo ha gutiri ha rucini rũmũthĩ he kĩrĩa ngũkũithĩtie ndenda tucicokie
na ruo ya tokota. Hakimuri sisi kwetu vijana wote wamezaliwa babu yangu, they don't succeed. Wanazunguka tu home with nothing. Hadi kuoa hawajaoa. Plus wasichana tukizaa babangu anaaga ama anakuwa disabled. Aroria megwe katia. No wega uguo tukugite ati ino ni ndogo yonekanire. Twambe tucoke haria mwaki uri. Tondu ni tumenyete mathire maria guka atarihire ri. Ni turathie tukariha mathire mau. Na tukaracio wega muno. Ugicoka gustukia ri. Guka guari na family ingi mbere. Ari na muiritu ungi mbere atanahikia cucwa. Tondu kigongona kia Ngai kiraiga wewe muiritu. Wagĩa ndugu na mwanake mwage igongona ria ngomanio muthuri guo. Wewe muthuri wagĩa muiritu wagĩa ndugu na muiritu muge igongona ria ngomanio ni mutumia waku. Yona thaici riu ni gukora ringi ona ari na mutumia ungi. Mutumia ucio ri akimuruma to ringi ni aracirio wake ni aracirio wa akaraciria wa nyakia mburi mbere oria mukuru akimuruma ndanakorana na kesi teyo akimuruma na akimwira we ugaciarwo wiki uguo no anyita na nikio rakora atiriri aya nao maramuciara ri maramuciara aya maciaritwo ni igege ni andu akunywa njohi ni nyatuirwo kigege hare njohi one ria maranyua ni njohi ya gutuma makoro matari na mucii tondu uyu ni murumire utheremu mwana uria aciarite wa kahiri airetu akeri nao ri tondu warumwo urumagirwo ruciaro rwaku ruothe airetu ake no maciara ithe wao ri ona maramuciara kionje niki tondu ugukora niwe waciarite guka ucio ritwa riake ritatheremaga uguo niwe wagebatie kuguranira guka ucio tondu nyake ambiuguranagirwo ni thogu niwe wabatie kumugurane uguo makirumwo marumaniirio hamwe na no ugukora atiriri kuri andu marumagwo ni muhiriga kana ugakora mundu ni ikitio na kiano na horo cio ndweheririo no ritwa ri no riciara no rithia na mbere hena gakesi twari nako ngikora muthuri ritwa ria muthuri uyu ri ritwa ria muthuri witagwo Maina no gukwere kuwa ni akinyire handu riu Maina uria njui agikua mutumia wake etagwo Njeri na murwe arari murata wako nake ni akiri atia ni akuire tuoka twenjera ri tugikora nona uria munyithanagio iringi na ithiurura muthuri uria etagwo Maina aciaritwo ikamba-ini no oka guku ni aciarire ithe akimutua muikamba Njeri o nake ri nyina ti muhiku aciaritwo ni munjaruo nyina akiruta wira marigiti na akaheo ritwa atie riana kuria uguo ritwa riake ria ndari niki ni atieno acoka anyitithanirio na ritwa riri aheo kirumi gia kuhika kwa nduriri na ndirona andu ni guthira meguthira uguo acio no macokire na mucii mamenye ritwa kana riari irume hena undu riekite iri njerwo wega kana hena kindu riranduragwo maritherie macoke maritheria ri meherie haro icio ciothe rirehete mucii tondu ukora na kwina uthukaniri wa thakame nikio ona ciana iragiciarwo cicionje kana cicio uguo haria uthukaniri-ini uria wa thakame uthukaniri-ini uria wa thakame ri ni ukora ati ona ni mekite managi ni mari arume na nikio ndaiga atiriri taru thaici uguo tumenyete maundu irio ria mathiaga ri ni hakwa ndingitiga kirumi tondu irumi iria ciatigagwo na itheru ni makana unduire na meka atia maingira ndini-ini irumi iria matigaga na itheru nicio iratuhura ona ni gukora guka ucio utatheremaga kana ritwa riake nirio riu riregire kuhikania niwe wari wa mbere kuingiria muthungu kigongona-ini gia Gikuyu akirumwo ni thi niwe wari wa mbere haria thutha akirumwo riu ni thi ati niwe wari wa mbere kuingiria kigongona kia muthungu Gikuyu-ini na ni gukora ritwa riake aciaritwo mundu mugo either muturi either muruithia either murigitani tondu ugo ni munene no ukore riu kiria aciaritwo riri nikio kiramuhurithia haya tuthi hari uyu ungi arauga atiriri hello kuna anko yangu alikuwa amewa msichana wakapata watoto 4 but waliacha wakaachana so mimi nilikuwa na date like for 7 months na kijana akaamua kunipeleka kwa baba yake anijue after kujua kumbe yule alikuwa ameolewa kwetu
tata ũrĩa waciarĩtwo wahikĩte kũrĩa na makagĩa ciana inya rĩ pia ni anti ya huyu kijana. So it means tuko family. Akoria, so it means tuko family ama tunaweza kudate tu cause hatutaki kuachana. Yote hiyo kitu inatuchanganya sana. Rayo. Wa niguo kuhana kubano gwo tukwambiriria twambiririe na ria tugwikirie ntuku discuss ite uria muthuri athiaga wira Mombatha wathi wira Mombatha ukagiaga family gaku kou wigiire o wiki no gatiga twana ni undu wa wira na mutumia waku ene Nairobi guku nakuo kanjiarithia twiri tondu kunikuo mucii ukabeo transfer ukathie Nyeri na ninde Nairobi ndiyo uciane igire ni Mombatha ukathie Nyeri nakuo ukagia mucii ugaciare ithatu ugacoka ni undu wa waganu ucio we ukaburuka ithuĩ tatumia na ngatũ gukundu ciana nacio mwana wakwa akathoma agapostwo Mombatha nikeiretu gatumwo Mombatha wira kathi gacemania na mwanake marigwa magucanitie nginya njirage I've met my soulmate ni uria meingiranirie na mwanake na kingiri wendo mwingi biu kumbe te soulmate ni thakame yeithe no thakame nayo ni ikigucanio marigwa mendanite kumbe uyu ni mwana withe mokare withu tugiuka kuracaniria riu bau nibo tukamuria na thoguo baba itu ni akuire angandwe no maybe twamenya maina nginya ciana te ithatu kana ona maikaire kamwiste na kou magiciara tungi avoid atia kaundu-ini ta kau gikuyu-ini bandu wa gukorwo na ne tugaga polygamy ni part ya Gikuyu kana tene athuri ya Gikuyu ni makoragwo na mĩciĩ mingi rimwe ni practical rimwe ti practical depending na how organized mucio cio bana na nginya economic power tondu ngikinjira ni ukubikia atumiana na nginya wa mbere ndarabuna you know economic power ni affectaga polygamy so ni wega maybe gukorwo na organized akora mubuko waku ni ukibota kubunia nyumba nyingi ugie kamutaratara andu aya makamenyana tondu ndinama umuthi gutingiaga mundu ukoragwo bikitio ni brother yake kana akabikio ni mwana we ithe abetukire bandu uguo ka one night agitiga mbegu na kumbe oire ruracio rwa mwana aciarire na tondu maybe mari ari umeri ona mwire tu ndamenyaga uyu no muthuri uria wa kana night stand kana 1980 gutingiaga mundu ena generation nyingi biu na ni mathukanire thakame na brother yake na macio ni mabitia mao ni disorganized polygamy ni gukorwo na kaundu we na aikorwo ndungi kibota gukorwo na mucii umwe kana ukina mbeca nyingi cia kubunia mĩciĩ mingi reke andu aya mamenyane at some point gagatia ngai uge na rĩrĩa ndarĩ Mombatha mumenye Wanjiru na Kamau na Njenga ni makwa na makoragwo ku mutikana gurane na mu ni ciana ciakwa aria ni manyu rĩrĩa ndarĩ Nyeri kana ukimetio uguo rimwe uge kai Kioria iyo ni mbete gukira ubithe ciana kou magacoka giconoko ruracio-ini riu tacio mararigo kana tumamwe kana tutimamwe koro muciari ucio ni mari na ngwataniro ya kuga uyu ni wanyu tutingigurana naya tu nyumba imwe tene ni ndonaga ni gwakoragwo na cietagwo get togethers where muthuri areto ni ithe no kero uke na ciana na njiara ciaku no nginya ukorwo kaundu kau kumite bandu niketha andu mamenyane ukamenyaga ciana cia Wanjiru aciarite cigana na ciko maritwa mitu akoo ni surname ukamenya ko ithu tutigwito Gicangi ni tugwito Njenga so ngigacemena mundu igwite Gicangi no ni etagwo Njenga ukamuria ni Njenga ya Gicangi tokuga ni Njenga ko guti witu ukamubikia tugiuka ruracio tukamakanturo amwe riu get together ndikane mĩciĩ yakiregire kuiguana igikua kana andu makiaga kuiguanira tha kana waganu ugikingiba kana andu riu tukorao community ria no kugeria Gikuyu kiuga no kugeria tu riu tukigeria muno tukiriganiro the very basic thing cia maundu ma family koguo le tungi rari utacio mate family acio mate sure kana me family ne mambe ma assume the assumption should always be the extreme pessimist to family until proven otherwise ne marugame me family riu menjere mangetu together macio makwao we utata niki utata ni undu ubikite ko ni ruracio watu urarugutwa tatai kana ni thakame
tondu aikotoro wa muithuothe kitu kiuga ko bindi uyu agakorwo mama wa ciana ciakwa ko bindi ugakorwo mama wa ciana ciakwa no maybe uri ugatwika mama etingi tubura tondu maybe ni mubiriga wanyu ni watubeire mwiritu kana uguo so ona tungibikania ni inyue tutingikorwo na mbara batangikorwo ni thakame ya tunyitithania anga guka wa guka abikanitie kwanyu kana soso wa soso abikite kwanyu reke mambiririe na me family just to be safe matigaciare mathina tondu tugaga gutimburie thinjago kuthambia urimu koguo twambiririe na mu family we muthikiriria ginya approve muti family ikara mutigetikire gutukana ku tondu andu maribagio different ko mundu angithukanira thakame iruge generation iyo mage gukoro me affected kaithu turaburo mbara cia masususu matari moyo maburo matiaburiro me enjoy ibiko ciao ona maciaraga ciana 10 ciana 14 na mbare robo iborereire no pressure ups igeterera Wanjiru maciaro ikuganirio igokira ibinda nirire rirakwiraga koguo aya matikagerie tondu no makoro timo generation yaku ko aria mabitagia na aria makindagira riu urimu gukindira bio na aria mokaga makora then makuribio na aria makuribio ni masurvivaga kidogo niketha generation ya kubitia ringi kambia kitinya tugacokera inya tugacokera koguo for now me family marore no ria undu ungi ndingiuria muthikiriria aciari mathuri aria mekunja matiga igute ciana tondu ciana icio orate nicio riwiroka gutukaniro kana ni cousin kana ni brother kana witu aikoro una mwana bandu tonde gwiciria ko mundurume angirigo ni sura na matu make aciarite ona ndingiaga kwira ta baba wandora gutu baba no ekurora gutuge ai na gutugu kwanga ni gwakwa athuri itikirai ciana tondu ciana ni ciarume yes ni ithu tucikuaga ni ithu tucireraga wa ni ithu turuithagia mbere but mwana ni wa muthuri arume ni metikire ciana mundu ni uge kuria na ciana aikoni kure kuomoke but protect rucio tuiguanire tha togukena umuthi tukarira rucio aciari matene mekundika aka tukathoma riu ithu twenda gwikara wega rucio ni rukeririra ndi kwathire ta tukikara rucio ni rukeririra tene tutiariragia rucio so aciari ciana cimenyane get together koro no icoke aria mena family kundu na kundu etha ukaundu ciana ikamenyana kana vomete town ta accident we otige makirwa we winuke mere kwa heri nagwe ndero turikirie hau ni ndona timu ya uge waku nayo ni kuingirira ingira mere kwa heri na mujitikirie kiumia giki kingi giguka tuke twaririe uthingu tondu maundu maya mothe ndamathikiriria ri maru mo haria uthingu-ini uria haria tungianjia gukuonia ciana citu uthingu ni kuga ati haria hau no tukukia na generation ikwanjio no kwimenya kamenya ndi Mumbui ndi Munjiru ndi Mugaciko ndi Kina na guku ngo twika mere kwa heri niyo ndeta Wanjiru wa Gicangi muthikiriria ni ndakena ni gutubibinda tukoro tukinyitanira nawe taberere-ini ino ya Kimuri ni wega na ngwiboka maria twariririo muthi no gukugio kaundu ge kukorwo mbegu thiini wa muturire waku gagu gwikia ikinya ria kwenda kwimenya athuri mutikariganiro tigai gute ciana na mutige kubitha micii yana kuu na kuu ugwaka no thiku ithatu inya na no gukugia thayo ninyu atumia mugitikire kugurika na muguru uria kwagiriire to mundu akuthekia ukatheka ona igego ni rithekagia itimo menyaga uria urakubikia no kamumenya wega akuretere ciana utoi kana ukanyita utoria nduku kia mbarai batukanyita utoria unginyita ucio waku tweberie maundu maya mogurani muru maritwa magukathuka no thukaniria wa thakame njitago Wanjiru wa Gicangi muithiege ni wa mbare ya Gicangi ndamwendithiria muthenya mwega thayo ma thayo ni ngatho mwiroreri ni gutuhe gutu ona mathaa maku tithio tuhigireire muno na ithuĩ no kumatha turamatha tucemanie hindi wengi na nigutumitwo ngeithi kuriwe ni muthuri witagwo Gitau Kariri haria turutaga wira nake haria Githurai furnitures na jesi ya gucokia rui mukaro aria tugitindikaga nao kirira TikTok kujirite ngugeithie amwangi na nyoka bia wa mbui na muthuri ungi anjirie ni murata waku
Natagwo Njau Mũnjirũ Aha. wa Green Care. Tucemanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na maitũ witũ ndekũriganĩra nĩ ekũnjĩrĩte. Nĩ yanagĩria kaĩ. Na kangĩrega nyina gatihona. Nĩ egũtwĩroragira nĩ ekũnjĩrĩte ngũgeithie. Na mama gwĩtwo Gĩthĩnji. Asante. Ketũrĩkĩrie hau nĩguo acio angĩ timu ĩngĩ nayo ĩgĩkorwo ĩgĩũka. Ngatho nyingĩ mũno mwacokarĩ mũkĩmageithie. Sana. Tucemanie Friday. Friday nĩ ũkanjĩra cũcũ ũcio nĩ atĩa mũramwendera. Nĩ ũkahe icio. Nĩ ngakwĩra. Asante sana. Mũtindie thayũ mũngĩrore mũgũkumia. Ke Jehova Ngai amũrathime. ino amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message agigwetia bia ciake ndume kwene riu twina mugunda mweru uretwo Fahari Gardens wi Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongwira miaka